Kari de gato go sabai meta ina magoti. Kiri atu giuga ne ate magoti taru dei no asekte ame goda i goti reare kori reare a fata mono ne reare capital gains tax reare a introduce ro ne tri kari ate uria wago rire mo goda wase o kawe dia faide re ona gesuje kei gano na ge diego e tri kari i goti rire ti kori reo ruto no ega go sapote tri kari re era go tugatera kiri ane di tu giuria ne toale a i goti reke nare ore kaho te kawe ega. Nigetha tukwa kiona kuria mbeca citu irathi tariko twari hamagoti mbeca ci guthike kuthoreka mabarabara mbeca ci guthike kurehe thitima na kurehe maaĩ kurehe macukuru ucio niguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ arĩa twendeirie proti nao makona value ya mbeca iria maigithirie igoti rĩu nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩgitĩrwo mũno nĩgetha twaruta mbeca citu igatiga gũthiĩ mĩhuko ya andũ anini mbeca icio cigatiga gũthiĩ mĩhuko ya andũ atare cigakinyĩra andũ arĩa mekũrĩa matũũra-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mũrathime erwo ahutie mĩtũrĩre ya andũ acio angĩ no taguo rĩu ũhoro wa magoti kambuni iria irathũkũma cibatiĩ kũrĩha magoti mau mangĩkorwo nĩ magoti affordable namo magakinyĩra andũ arĩa me matũũra-inĩ nĩgetha rĩu tũthiĩ tũhingũrĩte bũrũri witũ wothe rũciũ rũrĩaga ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragaya mbeca ciaku iria ũthũkũmaga make sure ate gicuje kenini kia mbeca icio ni waiga ta muthitho wa kuonjorithia na thiku ici makambuni ni mokite maguteithiriria andu kugura property kwa njira ya kahora kahora kindu kiria ingiera kuga ni wega kuhura sherehe tondu andu ethere makiendete sherehe no ni wega ukihura sherehe ukamenya ati gicuje giki ni gia kuigithia giki ni gia kuhura sherehe giki ni gia guthii na mbere na maica makwa ũngĩenda kũigithia andũ arĩa matongete ta rĩu ũngĩrwa itonga cia bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa mambirie kũigithia marĩ ethĩ koguo ndũrĩ mũcerere wa kwambia kũigithia kĩrĩa wathũkũma ũka make sure atĩ kĩnini nĩ waiga nĩgetha wonjorithie ti atĩ andũ matiendaga kũigithia nĩ mbeca ikunderaga kũringana na mathĩna marĩa wĩ namo ũngĩenda gũthondeka mũtũũrĩre waku ũmũthĩ kwĩ andũ atongu mũno ũmũthĩ ndaĩna mathirĩ mo ma guka wao ndaĩna mathirĩ ma baba wao ndaĩna mathirĩ marĩa andirũ namo nĩ ũmũthĩ ngũre mũgũnda njake nyũmba ngomborithie andũ acio mũtingĩiganana we ũkĩrĩha mathirĩ ma guka wao wanyu o nĩ marĩhirwo mathirĩ na makĩigĩrwo mũthithũ iga mũthithũ ũmũthĩ nĩgetha ũgateithie ciana ciaku.